Nguoya kanya gaka muthikiriria ngwire witikire tunyitanire ikereka ria gatatu ria tugutiriha naryo na ngwamba guthoma macokio manyu kana mawoni manyu megie kirira kiria twaririe muthenya wa mutuaruru ucio rathirire. Thayo itungati kirira kianyu kina uguni muingi muno makiria hari mbeu njithi. Ningenetio ni uria murarehe tabarira yanyu na mukarikiriria thimo na mauge ma Gikuyu na njira bacirire wega. Mutukinyithitie wega muno tondu haria turari ira tiho turi umuthi. Ni ngatho ni wirutiri wanyu Mwene Nyaga aromutuga na irathimo ciake. Thayo na Mwene Nyaga agiro turania hamwe na inyue. Ona ithuĩ twacokia ngatho ni tondu wa gutuhe hinya. Korwo wira ũyũ wothe ta rĩu ũguo ndĩracinwo nĩ kariũa gaka ndĩracinwo tũhũ, tũtingĩrĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Nĩ wareka tũkene nĩ tondũ wa ũndũ ũguo. Woni wa kerĩ, we have a big problem in my family. If I write here, I can write a storybook. Please help me to solve them because I've even lost my brother through a very bad road accident. Please help me. Gwĩciria wona waingĩra thĩinĩ wa inbox nĩ ũgũteithio ũrĩa tũngĩhota kuonana. Thank you for the good work you are doing. I really love your show. Na pia mawaidha. We love you. We omwe wa mashabiki aitu na tugakena muno ni tondu wa onawe gwitikira kwaranira na ithuĩ na gutuhe hinya. Ni tukenete, ni utuikite wa kiguni muno. Gacokia ngatho angikorwo ni nduikite kiguni thiini wa muturira waku. Ni ndagutia muno, ona ni ndagutia ni tondu wa kuhe gitio kiu. Ni ngatho ni ndamenya utiganu wa mugongo which is ng'ong'o na githuri. Ucio niguo iyo ni onongorio itu tuthie tukiurahani tukiuhiganagia. Ni njui wi mutongoria njamba na wi mutonyu mwega kuna ndukanoge gutucokaniriria. Ni ndacokia ngatho muno nikio ndiramucokaniria thiini wa mitambo-ini tuthi tunyitanire. Muithiegeni wongererwo miaka miingi utuhigie. Ngai witu arokiigua na hingie ihoya riu riaku. Wira mwega muno mutonyi na ngacokia ngatho ni tondu wa inyue. Tiga ni inyue muheaga hinya ni tondu wona ndathi mitambo-ini ndirona uria murerorera ingire ndakua ngoro na timu iria twinayo tungire twakua ngoro no tutikuaga ngoro ni tondu wanyu. Ngai akurathime muthuri Tigitau. Thai thathaia Ngai thai nake arokiigua ihoya riu riaku. Wanatuonia mucema Kenya higana thio ndugithie na mbere gutuonia indo ingi ta thia, ngeca, rau, kabunguthi, ndua na ingi. Wira ucio ni kumaka ngumaka na ni njui muthenya uria ndihaririria handu tukuhota kuona indo icio thiini wa program ngima tukorwo twina indo icio tumuonie nigetha tukorwo twi hamwe nacio. Ngatho ni utonyi waku mukaru, ona ni ngacokia ngatho ni tondu wa kuona ati hari undu tureka korwo ndurona uguo ona ithuĩ tungire turathie tukorwo ni hinya. Reke numbuie na ciuria ici cianyu na kiuria kia mbere kiraria uhoro wa uge wa Gikuyu. Ndahoya na gitio kinene ma gutaukirwo ni mauge maya. Muthuri uri muka ndakamaga. Kuga ati muthuri uri muka ndakamaga ni tondu uge wa Gikuyu ukoragwo gaitwo ati muriithi tiwe mukami na mukami tiwe munyiti njau. Naguo ri uguo ni kuga Gikuyu kiuga maundu ma Gikuyu ni makoragwo mari magayanie. Makoragwo magayanitio na mawira ni makoragwo magayanitio no ti wa wira makoragwo magayanitio ni andu makoragwo magayanitio ikundi. Mundu uria urarĩithia angituika niwe mukami ekunyitwo ni mutugo wa gukamagira githaka. Uguo gutire kindu gikainuka gikore aria mari mucii. Na koguo ri Gikuyu maithe maitu ni moge muno makigaya mawira matietikirire kugaira muriithi atuike niwe urikamaga tondu we ni arituaga ekuinuka nario na ringi agakamira kou akanyua na ageka maundu mau mangi. Na nikio wonaga Gikuyu gikiuga ati iria ni ria nake na iria ringi agukorwo ri ria nake ri na ni tukorwo na mutumia wetagwo mukamire ni tondu we ureithie na nie ngame. Uguo we ndukae kureithia ucoke utuike niwe ukwihokerwo gukama tondu nigetha utuiguithie uria ureithitie wega ona wahota gwikira mai. Na ni wega nduthiririe kamera njuge atiriri Gikuyu tutiikagira iria mai. Wekira iria mai ni kunina uninaga ng'ombe icio ciaku. Ona andu aku a wira
tigagai ke tutige kumanegenagia muno tondu unginegenia andu a wira ati ng'ombe itirauma iria rimwe ni marigwikirira mai nigetha ukione ni irauma ringi nawe ugakorwo ni waninirwo ng'ombe na kuoguo ri reke murithia arithie ainuka ihonie we tiwe wagire gukorwo akiuria kana akiuga ati itirauma iria na ngitiri hande to icio ngwenda kuga iria ni irio cianake kuoguo makame na wona makama nigetha manywe iria riu magie na hinya tondu mena gwa gutwara ngorono. Ngorono ni ki? Ngorono ni maguta maria twitaga cream ya iria. Koguo wona waigua kirwo uguo ukamenya ni mawira magayanie. Tukiaria uhoro wa muriithi tiwe mukami. Muthuri uri muka ndakamaga tondu hau niho tukiuma. Ni tondu we muka we wona wathi we muthuri wathie gukama urathie gukama ukehe wira ongireke mukagu akame nigetha wona akama iria riu niwe oriri matia kumatia kuu ni kurigagatia anengere andu othe no we muthuri wona wehokerwo gukama ni ukurineanira na kuu njira tondu kiega ta kigitikiagaga maitho-ini ma thuri. Kinya wenge ni hindi ya mundu egukinya na mwitio na kuoguo uria ingienda kuga ni ati wona waigua mundu akirwo akinye wenge arendo akinye makinya mena ugi tondu wona akinya makinya mau ma mwitio ndagika ya muthia no arituika wa kugoithio ni mwitio ucio wake. Kianda ni kia ngwaci ngurumo ni ya mieu na ni tukwenda turore muno tondu ciugo ingi ikoragwo ina ruthiomi ruhithe koguo ndagika-ini ino tikwaria uhoro wa ruthiomi ruru rwena hau ruhithe no ni ngwenda gutariria haha iguru njuge ati ona kungikorwo kuria rugongo iguru ri ni hathiaga hagakorwo haikarite thi wega. Hau haikarite thi wega ri hau niho heragwo ni kianda na hindi ya waigua gikirwo kianda ri kianda kiria nikio githecagwo gikahandwo mirio uguo nake muhandi wa mirio ri ni ariuka kwenja mirio iyo na nikio giragwo kianda kiria uigua gikirwo kianda ni kia mwene mburi. Uguo wona waigua gukiaria uhoro wa kianda ukamenya turaria uhoro wa kianda kiria na no gikorwo gi kianda kia mugunda na no gikorwo gi kianda kia mundu wanja tondu mugunda na mundu wanja ni kindu kimwe. Koguo mureke twambe tutauke andu matauke kianda ni ki tondu wona twaria kianda hindi ciothe no kuinamania turiinamagia mundu tukamurora kianda na hindi tukwaria uhoro wa ngurumo na ngurumo ni kuria hugururi-ini cia ruwi kuria ruwi ruri ni hari kundu gucoka gugaikara thi koguo ikarite thi kuu nikuo gwitagwo ngurumo. Koguo kianda ki rugongo iguru na kuo guku kungi kwi kuria kwaraganite ruwi-ini kuu nikuo gwitagwo ngurumo. No ni wega kuga ati kuria ngurumo ni guthia gwacoka ugakora uria Ngai ombite thi iyo ri ruwi rwi haraihu muno no haha ni hagwite muno riu kiu kigwite thi uguo kiu nikio gitagwo gikumbo. Uguo kwina ngurumo kwina gikumbo na kwina kianda. Kianda ki rugongo iguru gikumbo ki ruwi-ini no ki iguru wa ruwi nayo ngurumo i haria ruwi-ini biu. Koguo ungicoka ukigayanie riu wona wacoka wagayania wone mundu wanja ni ukuhota gutaukwo niki kiu turaria uhoro wakio tondu ruthiomi ni rukunje. Ni ndu ireragira ruku-ini ikaya kuigana ni mbeu. Twaririe uhoro wa mbeu na tukiaria uhoro wa mbeu twaragia uhoro wa mundu o wothe ati no wambie kaundu kanini wihithite utekuonekana ugicoka kuma ukoima wi kindu kiiganu kana wi mundu urikitie kuigana. Koguo niyo niu ukuritie ni ndu ni mbeu tondu wona twauga ni ati wona twiga ati ni nyoni kana ni kagunyu riu twagire gukorwo tugikurana kindu o giothe no gikorwo kiri gia kwirerera ruku-ini ona biashara yo yaku no umithege kuma ka biashara kanini irikie kuigana na koguo no tuge ireragira ruku-ini. Koguo no tuhuthiririe kiugo mbeu nigetha irugamire indo ciothe. Tutaririe thimo ino uri kwirukira nduthondekekaga. Uri kwirukira ndungithondekeka. Undu ucio wanjokia o handu hetagwo Murang'a haria hetagwo Kaha-ini na hau thutha he kundu gwitagwo Muruka. Muruka ni itura na thiini wa Gikuyu ni tugaga ati Muruka ni mundu wanja uthia kwiyendia na Gikuyu ni kiuga Muruka ni mundu wanja uthia kwiyendia na ndimenyaga niki giatumire itura riu ritwo Muruka
na he muthuri murata wakwa tuheanaga kirira nake ni ndiri muhurira thimu ndimurie niki giatumire itura riu riana hau hao ritwo Muruka tondu ni njui uguo na riu naguo uge urenda kuga ati uri kwirukira ndungithondekeka ri ugatucokia he noun yaragia uhoro wa kuruka. Kuruka ni hindi atwaragia uhoro wa kindu gikuhangiritwo muti uri ukuhangiritwo ugacomoka. Uguo ni kuga atiriri ungiregenyuka kimitugo we mwenyewe ri na warega gucokerereka ri we ndungihota gucokanirika. Koguo uri gwithokia weruta thiini wa uri ungikurunga ri we ndungithondekeka tondu ni watuika mundu ugukararia, ni watuika mundu uteguthikiriria uria ungitarwo kana ungika. Na koguo ri unginyitithania noguo ciugo icio ciothe ndahuthira ni ukumenya niki Gikuyu kirahuthira thimu eno ati uri kwirukira we mwenyewe uri gutua ati uguo niguo kwenda muthiire ucio niguo ukwenda, either we mundu wanja kana we mundu murume we twithania na andu aria angi we ndungirikia gwithondekeka. Kwiragwo mucii cia mucii ti como. Como niki ni njui nginya kuria Kirwara ni kundu gwitagwo como, na como ni kurugia kanua. Mundu ra muhiu na kanua, mundu ra utengeragiria kanua ga kuga undu ucio niwe tugaga ati niwe mundu como. Na koguo ndikioi nakuo kuu gwetirwo como niki. Ngwiciria ni haria mucene wathia kuheanirwo no turigitwiria na andu aria me mwena ucio na nigetha marigitwira tondu ni njui Gatanga muti niguo witagwo Mutanga. Koguo kou no gukorwo Gatanga ritwa Gatanga riumanite na muti ucio wa Mutanga na no turikimenya Kirwara na como no como ndamwira ni uhoro ucio na nikio Gikuyu kiugaga ati cia mucii ti como. Koguo ti cia kuheo andu othe. Koguo como no muhaka akorwo ni haria ndeto ciothe ikinyaga toria matuko-ini maya turagia na kuria twitaga makambe-ini kana nikuo twitaga mungetho kuria andu magirehaga ndumiriri cia kuma miena kana ngongo na ngongo igagikinya na igakiario. Kuria na muguĩ wene ni kuga atia? Kuria na muguĩ wene ni kuga we ni ukinyeire irungo kana ukenda guikarira kana ukenda gwitua ati irungo riaku ni riri na riu tiro irungo riaku. Kwa muhiano kwahota kwirwo mundu wothe uruithitie ni ikare haria we ni uwi nduruithitie ugacoka ugatengera guikara hau hinda wikarite hau niguo wiragwo uraria na muguĩ wene. Gwakirwo mundu wothe uwi ni ekite ona na ruthiomi ruru twaragia muno uhoro waruo hindi atwi kiama-ini tondu kiama githiaga na marungo. Koguo uthiaga ugaikara handu kuringana na irungo riaku na hau niho hatumaga tuge ati mundu ni araria na muguĩ wene hindi iria aretwara haria atakinyite. Ni hana uga wa Gikuyu ugaga ati gutire nyumba ya maringa meri no ona mburi na igongona riayo. Nutia maithe maitu egie igongona ria guthahura yahanaga atia hihi. Matuko turi nyonaga athuri mena mburi igiri hindi ya igongona ria guthahura. Imwe igathinjwo na igacinwo ita mburi ya Ngai. Ya keri magecokeria ngatho nayo. Hihi mutugo uyu ni wa kimerera kana no kinyi urakinyukio? Ni wega tondu ni mukiwe ni njuga kinyi ni ukinyukagio no ni wega gukurana ati kwendia na ni kuri igongona. Na ira tukwaria uhoro wa ndia na igongona ri ni turoraga igongona riu ni ria muthemba uriku. Mutingikorwo mwathie guthengia thahu na wona mwathie guthengia thahu o mutathengete hau mwathondeka ndia tondu wona mwathondeka ndia hau ri niho mukuria kiu muraria mucoke mwanjie kunywa muriganirwo ni mawatho na mitaratara ya igongona riu. Koguo ni ndingiuga ni kinyi urakinyukio na angĩkorwo nĩ kinyi urakinyukio urorete muro-ini ndurakinyukio urorete kiguni-ini. Igongona rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩrangĩrwo wega na igongona rĩu rĩgatigĩrĩrwo atĩ gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe kĩngĩhĩngĩcana. Na koguo he kaũndũ gatangĩkorwo gagĩthiĩ wega biũ na ona maũndũ maingĩ mũno marĩa marekwo mũthenya wa ũmũthĩ tiguo magĩthiaga na no njĩtĩkanĩtie na ũhoro ũcio wa atĩ kinyi nĩ ũkinyũkagio no he tũmaũndũ tũigana ona tũtarathiĩ wega twĩgiĩ igongona rĩu rĩa mũthemba ũcio ũratarĩria. Na no ndĩkĩũĩ atĩ Ngai no egũgĩtwĩtĩkĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na igongona ta rĩu tũgetĩkĩra igongona rĩu tũtige kũgĩa na maũndũ mangĩ wona twenda ndĩa
tugathie handu hangi nigetha tugatiga gwitukania undu ucio. Utungata mundu akunurwo amenyaga atia ni ekuragura. Ti mundu wothe mukunure wagire gukorwo akiragura na ti othe makaragura. Koguo uhoro wigie kuragura umaga we mwenyewe mundu akaigua ni aikurukirio akonio undu ucio, na koguo ti mundu wothe mukunure ukaragura. Ona kwi mundu utakoima akuranite undu orona umwe, na koguo hindi anengerirwo mwano wari o wa gutigirira ati kigongona ni giacoka mucii. Uhoro wa kuragura umaga na kuri Ngai niwe wonagia mundu na maundu mau megwikwo, na kuragura gutire uhoro wa guthomwo ati ukire wiciria ati ni guthoma undu muna, na nikio gutire mundu agirwo kwa guthomithio uri kuragura. Mundu agirwo gukorwo agigukinyukithia gikwira giki gitagwo na giki gitagwo na giki gitagwo na. Riu we wona wathie wanyitithanio ni ukuhota gukurana maundu macio, wakurana maundu macio ni ukuigua ni waharukio thiini wa undu ucio, na koguo ti mundu wothe mukunure wagire gukorwo akiragura. Magongona horohio irutagwo na thenge kana na ngoima. Ora kwari uhoro wa horohio maita meri. Kiugo kuhorohia ni guthondeka thayo. It is to make peace, it is to appease. Koguo ungithie uhure thoguo kana muthie muhingicane na thoguo ni ugugwitio thenge na kihembe kia uki. Iyo no tumite horohio tondu woka kuhoroheria uru uria. No wage gwitio uguo witio ngoima, na koguo nayo ikorwo kwa muhiano no tukorwo ni turenda kuhorohia ni tondu wa kaundu karekikire thiini wa mucii kana kuhoroheria uru. Hinda turahoroheria uru tukahuthira thenge. Hinda turanina uru gatagati ka mundu na uria ungi tukahuthira thenge hakure, nayo thenge yo hakure itagwo ngoima ni Gikuyu. Koguo no tuhuthire thenge, no twahuthira thenge hakure, hiyo ni gurugama thiini wa ithenya-ini riu ria ngoima na ni kuruta wira ucio wa kuhorohia. Tuigire kiuria kia njiarano. I've been raised by a single mother, but she got married in 2013. I want to start a family. Who should I name my son after when I get one? Ikinya ria mbere ni we mwenyewe tondu ni wakeigua mundu ciaritwo ni muthuri wa hikia maituguo ri. Muthuri ucio wa hikia maituguo na wa muiyukia na wa mwitikira ta thoguo. Aikon wa mwitikira ta thoguo ri, no wikore ukimwita kana ugitua mwana kuriwe. Tondu ungikorwo ndona mwitikira ndungimutua. No angikorwo wa mwitikira ni ukumutua, na wa mutua nigetha muigirire thire wa guthi kuraciria maituguo kana hihi urihe thire uria tondu ni araciirie maituguo. Koguo no akorwo araciirie maituguo, na eko araciirie maituguo ri, we hindi ria araciirie maituguo ri, onawe akuguraniirie ho na kiria tigitie no guguciara na mburi nigetha uharuke thiini wa muhiriga wake. No ni wega ambe eterere araciirie maituguo wona arikia ruracio riu aharukie kuriwe. Na koguo ti wega wahikio muiritu wina ciana wambe uciare ciana icio muhiriga-ini utambite gutigira ni waracia. Koguo ciana itiagire kwamba guciarwo muhiriga-ini, nyina wao atambite kuracirio nigetha ciana itikae kuingira muhiriga-ini wa muthuri mbere ya nyina wao. Koguo no njuge ati angĩkorwo nĩ ũiyũkĩtie, kũiyũkia nĩkuo gwĩtĩkĩra mũthuri ũrĩa no ũmũtue nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu. Namba 2, angĩkorwo nĩkuo ũikaraga rĩ, then ũmwĩtaga ũ. Angĩkorwo mwĩtaga baba wanyu rĩ, nĩ ũkũmũtua nĩ tondũ wa ũguo. Ũngĩkorwo ndũgũtua ũcio tondũ ndũmũiyũkĩtie na rĩngĩ ũikaraga gwa cũguo, rĩu ndũkae gũtua gukaguo tondũ no ũkorwo ũtuĩtwo gukaguo ũcio, ũgũtua mamaguo ũrĩa mũkũrũ. Na ũmenye wona warĩkia gwĩka ũguo, no ũcokire nawe kũu ũciarwo wĩta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ kũu kwa mamaguo, uharukio kuona mburi nigetha utuithanio na nyina waku uria, nigetha magongona maku mahote kurutithanio he nyukwa macoke kwi mundu gwitwo mamaguo. Tugutiriha na ndumiriri i haha tondu niyo tugutiriha nayo muthenya wa umuthi. Ungimenya undu ta uria ungimenya undu ta riu wone ta waheo ndumiriri ni guka wanyu uria utuitwo na ni athire